nĩ ithaku ithatũ na koguo nĩ ũgũkiona nĩ andũ bakuri ihanyu nĩ ha hau hao nĩ ha kwa gũciarĩrwo rĩ na nĩ andĩkĩte ũhoro ũcio rĩ aciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Gĩathathi na nĩ Nyĩrĩ Central rĩ wamĩona rĩ mwena wa rũgongo andũ nĩ moĩ gĩa kanja rũgongo wa magana next kũnyitana wa magana no mokire gũikara handũ hetagwo Corong'i ona nĩ andĩkĩte mbuku akauga we nĩ Corong'i boy kũu nĩ kwarereirwo nĩ getha agĩcoke agĩthiĩ ũguo na mbere anyite gĩthomo athomere gũkũ acoke athiĩ Makerere acoke athiĩ Scotland kũrĩa St Andrews kũu nĩ kwekĩire masters na in 1956 rĩu ũngĩona mũndũ wekaga masters kahinda kau rĩ warĩ ũndũ ũtaiguĩkanaga kaingĩ ona ngwĩciria nĩwe mũafrika wa mbere gwĩka masters kana kĩrĩa ya economics nĩwe wa mbere kũgĩa masters ya economics na nĩ wakĩona rĩu ũrĩa agĩthire na mbere first cabinet secretary to the cabinet nĩ mũndũ ũrĩ na many firsts agĩgakinya rĩu hau akinyĩte no rĩu aikaraga mwena wa Mombasa nĩ kwendaga gũikara maita maingĩ no nĩ angĩkoragwo na Nyĩrĩ nĩokaga Nyĩrĩ ona Nairobi no mũno enda kũhurũkĩra Mombasa nĩ kũigua gũkĩmũtwara wega rĩera rĩa kũndũ rĩkĩ na ũrugarĩ na mũndũ ũrĩa athiaga akũraga nĩ ndaiguire nĩ wendaga gũikara handũ hena ũrugarĩ na he ũndũ ngĩndona athomeire Makerere at one point no nĩ wona athiĩte ambĩrĩirie cukuru ũrĩ kũrĩa Nyĩrĩ ndũĩ hĩndĩ ĩyo koretwo wa magana na ngangarithi ngangarithi primary good rĩu auma hau nĩrĩo athire degree ya mbere kana ona high school ndonathire Kagumo na Alliance rĩu ndagĩthire akinyũkĩtie makinyoro ũguo agĩthiĩ Makerere agĩka ya mbere rĩu ya kerĩ masters nĩ wekire kũrĩa Scotland agĩcoka agĩtuĩka CBK kana kĩrĩa gavana wa bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ kahinda karaihu kahinda karaihu tondũ nĩ kuma 1969 gũthiĩ na mbere nginya 1983 mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ nĩ mĩaka karũndo 13 years na ndĩrona no acokete akaruta mawĩra mangĩ maingĩ mũno na agakorwo nginya gũkũ Muthaiga Golf Club nĩ amwe arĩa marĩ kuo nĩwe warĩ the first mũndũ mũirũ wa mbere wa gũkorwo arĩ chairman wa Muthaiga Golf Club ihinda-inĩ rĩa late 60s correct koguo nĩ mũndũ ũkinyĩte makinya no maũndũ marĩa manene nĩ etĩkĩrĩte mũno na nĩ endaga mũno andũ anini manyite ũhoro wa gĩthomo na koguo nĩ ambĩrĩirie education trust ĩrĩa ĩteithagia andũ anini arĩa matarĩ na hinya kũhota gũthiĩ na mbere na cukuru a itũra rĩa kũu Nyĩrĩ nĩguo nĩguo ĩtagwo Nyĩrĩ Education Trust na kĩrita yake anjia kwandĩka mabuku watũra ibuku rĩrĩ watũra nĩ rĩrĩ ĩtagwo ũndũire wa rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ wacoka wanjĩra he ibuku rĩngĩ arandĩkire rĩerũ rĩu rĩu itarĩ nĩ rĩake rĩu nĩ ũyũ nĩwe rĩu rĩu ũcio nĩwe nĩ rũgano rwake araheana anjĩra ikana kũrĩ ĩtagwo Corong'i the first head of rĩu arandĩ ũhoro wakwa ĩni rĩu kũrĩa umire na rĩu warora mwena ũyũ ũngĩrĩ na kũrĩa akinyire hau gatagatĩ-inĩ rĩ ũgĩ ũcio nĩguo arageria kũhe andũ aya nini no wambĩrĩrie kuma o kũrĩa thĩ ona hĩndĩ ĩyo nyũmba ciao ciakoragwo irĩ cia ndoro no wambĩrĩrie hau na ũthiĩ na mbere na maica ũgakinya hau handũ harĩa akinyire nĩgetha ndĩrona ũngĩrora synopsis ĩratwĩra atĩrĩrĩ kana ruga handũ hanini karatwĩra atĩ kũrĩa aimĩte nĩ kuonania kana ũgano no rwĩre mũndũ wothe harĩa aimĩte tondũ aimĩte Corong'i kũndũ gũtoĩkaine gũcoka gatuĩka one of the president's trusted aides kana mũndũ wa gũkuhĩrĩrio nginya kũrorwo bũrũri kũrwo gũthondeka maũndũ megiĩ ũhoro wa bũrũri na ndakena nĩ wega no rĩrĩa ũranjĩra arenda mũno kana rĩrĩa rĩu rĩ signature arenda rĩtuĩke signature nĩ rĩrĩ rĩrĩ nĩ rĩmwe nĩ rĩrĩa rĩa mbere ndinoka narĩo ũmũthĩ nĩ rĩrĩa rĩtagwo walking through Kenyatta struggles na nĩ alaunchĩte rĩu already rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa iria alaunchire oro rĩu mweri wa December rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa icio mbuku icio inyitanĩte na ici ingĩ tũrĩ nacio na ndona haha ngĩthoma haha thutha ndĩona rĩrĩ ibuku nĩ rĩratũtarĩria atĩrĩrĩ thutha wa hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wendaga kũgarũrwo 1982 rĩ andũ aingĩ nĩ megwatĩire indo cia bũrũri na magĩtuĩka
itonga na kwigwatira megwatira indo na njira ire tagiri no koro kumune ne muno ndona kwagire niguo kwagire katea ndona ifukire ne ni kwandike mekondo mathome tondu ari hori ari kuori yes adi mari na arorore gwathire ri akauga kahinda kau athani uri ari kuondu ari mwega na niguo cio aleta cryptocracy kifafanua ni uhahami ni kwagire uhahami munene muno wa indo cia muingi niguo na ni undu tagithire guthie na mbere no thutha ucio ri ni wagicokire gugicinjia nao wathani uroka ugiuka mweru tondu wagikirumirire wa muthuri wetwo Kibaki ni mundu mwaraine muno na mathomaga hamwe riu kugagithie bururi uthiete na mbere uria urathie riu no haha ni arauga ni hagiire ikinya ritari riega wathani ni wa bururi tarakicoke harä a ibuku rä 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 a å ndåire nä kä arenda gå cirwo horo gä å ndåire tondå ndona maå ndå mamwe megiä maå ndå mamwe nginya maritå må no å horo nginya å retwo wa bå rå ri wetagwo Kemet mawä ta Misiri rä u å horo å yå rä wothe rä må thuri å cio nä gå korwo arä thirikari-inä mä aka mä ingä na maå gä marä a ahotete kå ruta harä maå ndå maya na gä thomo kä u akä igua rä u nä må ndå wä na PhD nä akinyäte we gå thoma nginya akagä a doctorate akauga nä å ndå wa gå thoma na maå ndå marä a maå gä marä a oete agä gakinya hau akinyä te rä no ende kå hä andå aya nini å gä å cio na nä ho ambä rä irie kwandä ka mabuku hau araria å horo wa rå rä rä rwa gä kå yå rä na areta Kemet rä nä bå rå ri tå wä taga kaingä Misiri na augaga andå aitå nä na kå u maumire no andå acio nä marä å gä må ingä na nä å yå guo atä nä tå iguaga å horo wa indo ta pyramid akauga andå acio marä na å gä å cio rä no ithuä tondå twaikå rå kire atä tå mire na kå u tå gä ikå rå ka å but remember å ririkane atä rä rä wonders of the world maå ndå marä a magegania manene mathä rä pyramid nä mwe ya maå ndå marä a mandä gä two thä getä kanä ra atä nä å ndå må nene tondå ndona akiuga å horo wa ha kä ndå gä kä rä two haharä ä rä retwo thama ya kuma Misiri ĩni thama ä yo rä agacoka agä ga ma na å gä wa Misiri ya tene nä yo yetagwo Kemet coka tarä ria å horo wa ndini na makanitha mä ario na rå thiomi å ndå ire witå na å ndå ire maya nä maå ndå ma bata må no nä we weyandä kä ire maå ndå maya kä å ria kä ega kä u nä getha wandä ke mbuku rä na å horo å cio wothe å raigua rä nä kå rä kä ndå gä tagwo research stage yani kwamba gå thuthuma gå thuthå ria å horo å menye gå thuthå ria å horo umä te kå ä mbaranginyo rä u må thuri ta å yå rä ndangä korwo oä maå ndå mothe koguo rä nä ethete andå må no må no maprofesa na andå arä a hihi mathomaga nao na arä a methutha me university arä a marathomithia thiomi makamå teithia kwandä ka tondå må ndå wothe rä nä akoragwo na resource personnel ä andå arä a maramå teithia gå kä andä ka ndokagä ra kambä rä ria kwandä ka mbuku no ndå ngä andä ka ibuku tarä u kana mabuku maya mothe å korwo tarä na passion å korwo ndå rä na wendi rä u wendi wake å rä a må nene rä warä å gä å yå rä kana maå ndå mayarä ingä andä ka atä a manyite andå aya nini mathiage moä nä getha makeheria thä na-inä koguo rä å horo ta å cio å rona wa Misiri rä nä wakuga atä å gä ona å cio warä o kå u Misiri na no Afrika rä noguo wokire na gå kå tondå no ithuä twarä na kå u na tå gä ikå rå ka mwena å yå ndona nginya nä ndateithia må ndå kwä menya å ngä gora ibuku tarä rä kana å korwo na ibuku tarä rä nä å kå menya maå ndå matiganä te kä humo kä a mä hä rä ga marä two ma mä hä rä ga mbarä gä thaku na mbarä maå ndå mamwe megie mathahu na mä giro maå ndå megie kä rumi thahu na mä giro ta å rä a tå tarä two nä aramati kä rumi thahu na mä giro no na å rathiä tarä irie mambura mairua marä two na å taå ri tarä u kendo rä two rä rugaga ona ngä iri cia agä kå yå thimo gå ciarwo kwa mwana atumia na ikundi ciao gå ciarwo rä ngä gå ikio na kä ano hä kio nä maå ndå mega maya nä maå ndå må hoere wa ngai wa agä kå yå ituä ka å rä a andå anja matunyirwo hinya wa mä hä rä ga nä arå me å tana wacå no å rikane rå gano tå raga ciakorire wacå må gånda rå gano rwa wacå haya rå gano rwa njorua ya gä kå yå yetagwo gakere na nä tuga kå rä a nyirä nä må rä gakere rå ndä nä ituagwo andå acio rä u augaga atä rä rä tondå no kå rathiä gå gä cä njagia atä andå matingä tå raicagi-inä ta tene rä ona å rä taå ni rä rä u tawe rä
mudu wetu Njoroge wa githinjiri umenye atiriri wetu Njoroge wa githinjini ki ugakorwo ni wiwi tondu ona ndu ya mathiaga na mbere muno thino na ni kuonekete ri ni makoragwo makirumirira unduire wao ungirora bururi ta bitu wa Kenya ri ni tukoragwo na community imwe itagwo tumetaga Asian community mari mbere muno niyo makoragwo mari mbere maundu ma industry na maundu ta macio no ungimarora ri maragia rũthiomi rwao na maikaraga na cultural values ĩ maũndũ macio magĩte nĩ kĩao ũgakora atĩ nĩ mamenyete no tũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra maũndũ maitũ ma ũndũire na tũhote gũthiĩ na mbere harĩ maũndũ ma ũmũthĩ kwĩmenya kwĩ bata ndĩrona ena ũgĩ mũingĩ mũno no ndangĩhota gũkaha ĩtarĩ tondũ mĩaka no ĩgĩthiĩ yagĩte nĩkĩo agũtũmĩte handũ ta haha kaũndũ karĩkũ akwĩrire no nginya ũkinyĩrie no ende ũkinyĩrie mwĩroreri wa Inooro TV bukuyo ri ino ya uduire niyo ya uduire wa ruriri rwa agikuyu no ngimienda ri no umikore haha kire ya center haha retwo tuetate bookstop ya bookstop no umikore haha junction bookshop Uduria agaragedia kuga na agenda andu mamenye ni ati wabaga ukemenya mkosa mira ni mtumwa wabaga ukemenya nigetha uhote guthie kuri urathie na maundu mari urakora ugakora ati to nginya ukue maundu mothe no ni wega wimenye no umenye maundu manyu maria mangihota guguteithia githie na mbere maicaini na tondu riu ni twagithire na mbere na githomo na tukiehera kuria twaikaraga tene tugithie taunine taishi ciku na Nairobi na iria ingiri Mombasa na Naikuru na kuria kungiri Githumori ni ukwenda uthi ukimenyaga wori u na waumire ku ni ndona kwena rwibo kwena rwibo kwena nyibo hena nyibo ha tare rwibo tinaga goruta gore ku dwari ile mwari mo mwari mwagero ma mwari mwagero ma no watu kaderu ili ri haya na ka gireri kinguru mwane nao ena kinyeme ni dairi atwa atwa watanagia dai nigetha ni ciakoragwo na kaundu irakwira na ciana ire nini ri ni menye maundu na riu mwathi kunduta na atari ri ithi mundu agithia mukambiria na nyimbo niguo niguo riu ona hindi ciana no ciabundithagio agakiuga mundu emenya ri ni rio kahota riu kumutwara haria ha kumenya atiri ri tondu ni ndiyui ri ni ndemenya mbere ri riu ri rekethie na mbere menye uria nguthie gwetha indo utonga na ngorwo ndi mundu stable ndirathi ngitwara guo ni huhoko cia maundu mageni ni ndirahota gukorwo ngimenya kurika kahinda ga gwetha riu koguo ngiuka haha ri ni anjirire undu uria wi bata ni ati andu mamenye maundu maya turageria kwira ciana citu ri nigetha itigathia igitegagwo ni mitego iria iri kuo ta riu mbuku-ini teno ni andikite ati wako ni horota wa njohi yanyuagwo o kuri na kaundu au tumenyuo na yanyuagwo utuku hwaini mundu arikia we wira riu maundu ta macio ni mwandikite akauga mitugo iyo itwo ya ugikuyu uria yari kuo tene ri ni miega nginya ona umuthi na anake itu kana rika riri nini ritu ringihota kurumirira ri ni ikumateithia handu haraihu tondu matigwika maundu maria maratuma mahingwo makaguthie na mbere maisha uria kwagiriire tagwa ndu nimekomenya ni kuri indo cie hata ndo na nyungu ya ucuru ni kuri kaihuri ni kuri kameni ni kuri nyungu na ni njore haha uko mundu ngenda kumenya maundu ta maya ndona kuharati mwatu nyamiko wa kiondo gitaruru indo ta cio nyungu cio na haha we uragi indo cio cita gwatia ndo ni kirito ndo mathaa maitu ni mathira mundu ifukuri ni hetwo bei no menya ire na bei turi ndu ri matia ri riu ni gutigera riu thank you muno ta gift no gira taraha thutha wone ni asainite ni hau mbere Aye, ni mana sasa. Ni sasa ni tayo ni signature yake. Wow. Rio ni dare tira Njoroge wa gereji. Dacho ki angaza mno. Na maya magere maredio shilingi ngiri imwe. Oifuku. Na ni daku wetera haha. Ya bookstop haha ya center. Ti haraibu nawe. Na ngwe shilingi ngiri raji no kitu kile hapo. Kana haha Junction. Junction. Yes. No prestige. Ngwe tete ya prestige.
ni ugukora hau prestige bookshop ni shiringi ngiri imwe ifukune ngiri but odwa bataige da kugangirikiriria ri ni ati ni hari na copy iria iri ho riu ciandiketwo na lugha igiri tondu ni oi ati andu aya ni matiu guthoma gikuyu aingi matiu I koguo ri wagura ifuku ugukora ri andiketwo na githungu na gikuyu riri muguo riri mwe itagwo diglossia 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 yeah it's a diglossia book now near hero ugucio na aria madika na otoda kiandika ari wiki and no iwe na resource people and adwaika edit na kuri aria maguthie correct ndaika ya mwisho kurikiriria koguo nemoni ni wega mamiandike iri diglossia ni undu wa andu aitu ingi ni matiui ndanyita bila thuru na watu wa kiuria ri ukara na githungu ukara na githungu wanda kumenya kigo na githungu gikuyu kitagwa ti ari ni thank you muno ndaka na muno ndo aitikira guka na wathi umugeithie muno ni ngumugeithia ni muno kama ndina maisha maraihu ni wega ndo kenda na mugwaja ti theru na tu ndio ngererwo ni ingi makiria asante ni wega muno mundu wito joroge agithiji and thank you ni wega muno ni kuhe kanyagaka na ni ndacokeria ngatho family ya Inoro ya Royal Media haria yothe ya Kenya karibu sana asante ucio tuma nake tago githiji githiji wa ndegwa egukite kwaria handu ni ha mundu gwito Duncan Ndegwa Duncan Ndegwa ni mumwe muno ni warikite mafuku ma motho waigwa makirwo wigurire withomere tondu kwatukaga ithu andu agikuyu na makiria andu a Kenya kindu ki onongeda kumenya handu ha kuhithambia shiki hukire tondu itumuna na raikare muno agikaga cia gwa thaba ibuku ndagutiga na rorboro wa mundu gwito kuruga wajiko tondu ni uracoka hatingire nake rorboro wa kuruga wajiko njoke tugicokereria tukugwire kiheo kia mwanake cio ugwitwo kuruga wa wajiko.